Kata kuingia. Kata kuingia. Tunaenda kwa mtasuku. Hadi kurudi kwa chini. Unamwita nini? Unataka kuingia? Sasa kinda nitembea na ngoja nini? Unataka kuingia? Nangojea nimuite aongee na mimi kwanza. Harakisha na kupigia simu. Na uharakishe. Ngoja niite kwanza. Sio shinda ukisema unamuita hapa. Kwani unasimama simuite? Harakisha. Acha akuje. Sawa. Hebu hapo. Hadi asuria terere. Ala ndio mtu warefu. Sawa. Ajira kwa ndio mtu warefu. Sio walimu wana uore. Yako mlea kienda na kwa kwenda. Agia uko ina mufago uriko? Uingira kia hinya yako kana ngumenya uria ngoko. Uingira kia hinya. Uingira kia hinya tondu hindi ngideithia na ngingira kia hinya nginya gwake nyumba. Uingira kia hinya na yako. Okay. Get it. So guys, as you can see, hapa ndo bashiko anaishi. This is the estate. So jamaa enda kumuita. Atoro mundu mane magukire nenda-ini ri. I think mamwite meko macuvira nenda-ini. Madam ni yoyo. Omothe ndaroneka acemukite muno. Umeona feedback ya hizo video za zile tulieka kwanza? Uramiyukia na njira iriko? Okay. Kinjo muno. Ando cio maria ko yo kaigwa he mundu raria oru hemekuga uthie golf kwenda kumera atia uri ira waciko yokite wamona uyo thoguo kupe ni vizuri tu capture reaction ya watoto. Dare ciana. Dare ciana. Isikiete. Isikiete. Uyo thoguo. Dare ciana. Ndio ngeteruka ikuru. Dare ciana. Wakirera ciana bana ciana isikiete. Dare ciana ciana. Bana ikuru githie. Idi kwenda promotion mwako tafadhali. Dare ciana. Ndio kutema dare ciana. Dare kwa hiyo. Wasira Ngata. Egwaku. Egwata kwao. Wekate. Wi baba yenu. Dada. Wi baba yenu. Wale ciana huoni ciana mitu. Ongea na baba yenu. Wale ciana isikiete. Yoko menyore weka dare ciana ici. Yani urajetha nginya ukaginya gwako. Bukaginya gwako. Gwikatia. Ndio igikiro kire promotion ukiwa ni guthi ni ugucoka ithiguo. Na nikio geko majoke. Aithi ko guoi. Hakiro direka. Nithimitharia. Asa. Ndio hado kuhinguriro. Ndio kuhinguriro. Eno madaki gira kehia. Uhingurikania ku. Ne kuhingura kana ndako guo jeni tiga tafadhali tigana family yako. Tigana family yako. Hakiro direka. Sishiana. Kama nyore. Uriki promotion ni ndio rale. Niki promotion ni ndio rale haha ndo maana kaa. Wewe usifungue gesi uanze kushinda ukiniangalia. Fungua gesi uanze kushinda ukiniangalia. Hiyo ni order nimempatia hapa ikufungua geti. Niona ushinde ukiniangalia. Unajua geti. Fungua geti. Uanze kushinda ukiniangalia. Hakuna geti na kufungua. Ile geti la higoro. Higoro geti. Yende kukuka kuwe. Jeni, enda na kutafuta tu. Naenda gisaja mali. Nikio gwika guku. Enda na kutafuta tu. Kile kwetwo. Kiu nikio ndreka hako ni gisaja. Niku wetha twarie. Ito higoro kana gisaja. Mondo ni maigana. Hapa wewe gisaja mali. Ni mwenyewe niku wetha twarie. Higoro hatia ndora jetha. Hako ndona gisaja mali. Duwa othe maihurite hamwe na tione yani mone ciana cia kucioka. Yani kwa ajili na ajili hana atia. Ugo ndagwetha. Uhingure. No kondo ahingura ugo ndwa. Njekero gisaja mali yaku. Fungua mlango. Sifungui mlango. Esi ciana. Wenda fungui yaki goro mlango. Wenda ndigacite. Soki ciana naku. Hati kondo ya Sophia. Bila asicoke cirikara guku. Riu muguthira geti ni promotion no othe na hene yake. Ciana ndacire uga kwao. Na ngikura ciana ndikuga. Ngijithiria kuri ndikuwetha twarie. Ni ndagwetha. Wewe huyu baba yenu. Kumuuliza mpaka nyaje na nyinyi mmekuja. Esi ciana. Bana harakisha. Usiende hapa ukinikinia hapa. Utafute kazi nyingine. Utafute kazi nyingine. Toka azeni. Hapo kusema nini? Sasa sija amepeana order. Haya kwenda huko. Unenyo Castro niki kiru kwa ya serious. Hapo ukiongea hapa. Castro niki kiru kwa ya serious. Uniki mwashoka kodio kule mutumia woko wako. Naenda ukitha nage kage sajama.
Kamurenda atia nani? Tamurie gitumi gia gutwita. Gitumi gia gutwita ndiki. Nini ndameta. Okia boke nyingata gwaku. Mwanyigatire. Noke na yale tare ha. Kiri kwa mama blessing. Ndarega no ciana kiri ciaku. Itakiena thina. Na kwa tu ikatoria tatu. Tukihudira process ile yagirire. Ndakuria tu ikatoria tatu. Uke gwako ikara gwako. Fanya hivi mama. Fanya hivi. Nikugwetha. Nikugwetha. Nienda kwetu. Reke koguo yo ko ndende guteithĩrio ciana. Ndĩkwenda process ile yagirire. Ndi ndore mĩone kũmateithia. Wita kũhũrĩria thimũ, kũhũrĩria thimũ. Gĩũka iyo kĩnyingata, ngĩkũra ngũthi gwetha andũ a media njoke no tondũ ambire kĩnumo kĩnja atĩ ndathire media gũkwanĩka. No nginya kwandĩka. Na nĩ yatũma ndĩmeta ndĩmara. Nĩ ndameta. Tiga mboga kĩnjĩte na kũtwarĩrĩria na kũ. Sai mama blessing ayu. Na kũ ndagwĩta wĩke atĩa? Mama blessing ayu. Fanya hivi. Hadi kũrĩ tũrathiĩ. Tũtirathiĩ ona kũ. Korenda atia? Korenda atia? Tũtirathiĩ ona kũ. Korenda atia? Tũtirathiĩ ona kũ. Nĩ kũmenya ũrĩa ũrĩ. Ni enda thoko wenda ina wena mtu wemo mutabogo tore ha ukijaga hala Iko rudira ciana ngi Kani shule ndati sija kana disitwa ndati sija Kwa ndo kuja hiyo no ndati sija Ndio tia kwa hiyo unajua ndati sija Kwa ndo kuja hiyo ndati sija Tena ndati sija Kumuro wemo kwa ikoma Ndio ni komenya Ni dikasi na kana kuria kana kuria gutwara ici Kota gyote na kota gyote. Mira que mira así. Ona sociedad kamenya, ya kasto. Kamenya. Ni kurekodi hiki. Wacha tusofu kama wakapa. Asa, hebu marekodi nigetha in case kugione kondu o wothe, ni makombe. Munifuate mpaka mali naenda in case of. Hangiko no hakohe na kaundu, magani makomarinda. Komari hite. Ndi mari hite. Murekodi. Ati matia ko rekodi. Matia ko rekodi ni atia. Murekodi. Konya ria gima. Ndio yako kusaidia miaka 10 ratora. Eh. Mesi yote weekend tele ule upita ni bwana. Tu mesi yote weekend tele merito ni ofa kwa. Ude kwa dai miaka 12 urako. Bora ndiratura gari ndirakumbia. Ni ere tara nawe, ciana ni ciaku, waigua ni ugutiote, waigua kwa gutwara utwara. Yani wamwita guthokeria family ni guthokeria. Ana yone ke family yaku, ni ndari wa mbere. Ni ndari wa mbere. Ndio kujaribu gorajeri. Ni ndari wa mbere. No igua. Kicho kijaga guthokeria family. Basi ni gwamenya ndaga guthokeria family. Ndio. Ni wasira mu gitaga ciana. Basi ni gwamenya. Yo ikoria hao. Ndo kopia hakiri. Ni digo cia rete na ngurere. Muoyo. Otoka imukuo no ngurere. No ngwa ngurere. Tokuhũthĩra process ile yagĩrĩire. Hatirĩ na thĩna. Akona ciana nĩ ciana cida. Niĩ ndina thĩna. Twaiguithania. Warenda gwĩka DNA. Ũtakĩhũthĩra process ile yagĩrĩire. Yake. Ukira promotion ino yothe gica jama ikiona kira guteithia na kire ya kuhũrĩra thimũ ukira kuoya thimũ ngioya magũrũ ngĩrehe nginya gũkũ nĩ ũkoke nyingata urenda ganjĩkire atĩa na ngĩkora nĩ ngacoka nĩguo no coke ona ciana of course ciana kĩrĩ ciaku wenda ndĩcitware kũ tukire na mũthuri ndĩ matwarĩre gacio aku ũrahikĩte ndũ matware kũ ya matwara gwĩka kwa mũciari ukai James ndio story au turaga Ejira iwo go. Mũndũ hani kũrĩa gũtinda haha Yaani wana ciana kinya kũrĩa njikaraga. Ĩni. Kana nĩ matware kũ? Nimeambiwaje? Ade? Nimeambiwa mimi ndio baba. Ndio mama amewaambia. Akawaambia anawaleta mfanye nini? Temkae huku. Na kwenye mlikuwa mnaishi? Kwenye mlikuwa mnaishi? Nisi hana utarati doki ulisi ya na wenda kama ikare.
ndio kimori kula maraikara. Wale ndio maraikara tu. Sema hivi utakuta hapo. Wale ndio maraikara. Mwingine. Sema mwingine alikusema nini? Mwingine alikusema nini? Huyu ndiye baba yenu, sawa? Huyo mwenye ameoa amepita juzi akatupa. Akatupata. Ndio umeambiwa? Na unakubali? Yake. Wewe umeambiwa aje? Baba yenu. Sasa mkabu mnakutia nini? Uko ndani matwale. Uko na mimi. Na wengine niko na wao. Taiga atoria the. Akasi wako. Ndio tulisikia na sio. Tone mwage ukari. Na nĩ monio nĩ gwakia gĩcanjama nĩ gĩcanjama ngwenda kweria hau gate-inĩ na no igua nja kũrĩ na commotion andũ nĩ marigwo nĩkĩ to ciana nĩ ciagĩ ũkari reke tũkũhũthĩra process ĩrĩa yagĩrĩire na rĩcio ndingĩingĩra mama blessing ndarĩ kuo na nĩ makũnia cool down nĩ tũkwaria no ndothe tũgũkorwo tũkĩmenya tondũ ndũgokire social media tũkũninĩra social media Wakaba family huo ndothe tũgũbanga kana process ĩrĩa kothe tũkũhũthĩra nĩ tũkũmũmenyithia please na Castro na mũhia tafadhali teko tufuata rĩngĩ reke ũndũ ũkinyire haha ũndũ wothe tũkũnyitanĩra tondũ rĩu arokia social media nĩ tũkũninĩra Wakaba family ũndũ wothe tũgwĩka nginya igĩrĩ ciana ici nĩ kũhũthĩra process yothe ĩrĩa yagĩrĩire kũndikwo na hena ũndũ ũngĩ reke tweterere nginya next time tũgũtega kahinda kaigana atĩa hihi ndikumane kahinda kaigana atĩa tondũ onoko rĩngĩ nĩ DNA tũgwĩka rĩ nona nĩ gũteka ihinda but nĩ tũkũ address the Wakaba family ũndũ ũcio wokĩte social media tũnĩrĩo social media kũnĩ megũkorwo makĩmenya nĩ atĩa what's the next nĩguo tondũ ciana ititeagwo okorwo ciana nĩ ciakwa nĩ ngũrera no okorwo ti ciakwa rĩ tũtigũgĩetha solution ya ciana tondũ ciana nĩ innocent nĩ sawa sawa na Castro reke ũndũ ũkinye hau tafadhali sawa tĩrĩrĩ madam rĩ Niro no wĩra witũ gũkũ ta wathira nĩ watwĩtĩte ũgĩtwĩra nĩ ũgũka kwĩ Wakaba mũthĩ nĩ twagĩũka nĩ wagĩkinya na no njũrie kũringana na ũguo waigua aria rĩ ndeto ĩyo kana nĩ watuĩka wa gwĩtĩkĩrania nayo atĩ mũsolve ta Wakaba family auga nĩ mũkwo mũgĩsolve maũndũ macio ta kana nĩ tũkoo tũkĩgĩa update harĩa Wakaba family okay solve no to solve but ndio areka yake na channel yake afai kufanya DNA juu mtoto ni wake DNA katia DNA yake DNA hatie DNA refu wewe na thina na DNA gwĩkwo no hangikire he thina muno ri safari ina shida uguo ndeto wewe ya maũndũ gũsolve na tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa Wakaba family wĩ sawa ndi sawa tina thina nĩguo haya kile cigo cia mwisho kwĩ mwĩroreri okay mwana ruo ranjĩ ndorera njũ nĩ mwarĩtie maingĩ bo kanuma no ni kihoto giakwa ri ni kihoto gia ciana ciakwa ndirenda ngiti ndaigura mukiuga ati ndetha bia cia cukuru ni bia cia cukuru ndirenda ni kihoto gia ciana ciakwa ndirenda na Wakaba ni araugite mwana uyu wa keri niwe arona tari wake wa mbere ari gicagi wa mbere ndari wake uguo niguo arauga social media ni ndiwe kana ni wonete kaundu kuni ndirakonete no hau ni arahenania no arahenania bado ciana ni ciake ithuĩ tũkũ hope for the best na mũiguithanie na all the best nĩ tũgũkorwo tũkĩkĩona update ona ithuĩ tondũ twĩ so invested na ndeto ĩno tuone harĩa kũrĩkĩra yes